kwa hospitali, sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi. Hii maneno mengine yote hii sijui nini ni kelele. Kwa hiyo kuroneka pesa. Haya. Reka mwezi mwarekia kwaria. Turekie nega turekie no mshamani witu na dayo. Mureka tupikia dikiwa manyoni na geteyo. Mureka tehorere. Ayosorere. Horai. Horai. Kongo lengo la kuodo. Na niendire sufa kiwogo. Dire deino wa sufa ndirauga atiri. Andu agatondo no nginya thibitari no imahemo tungata. Andu aria mena thibitari mende kana matiende. Na hau ndo motore. Andu agatondo ugo niguo morauga. Kayo motungata. Ni mogo na uga igwo mundu ikarete thibitari ni kuyende gutungatwo. Ni mogo na muigwo ugo rege. Ni ngoria maundu mange. Oro thibitari na ha. No ariko kumenero koria. Oro ya bema bingi. Ugo wa mwele. Hasta to sawa. So bi it. Ugo na pia mwisho. Ndio mbona hau. Ugo tena Haya, nasema tukaribishe Mheshimiwa CS kwa makofi. Katika maeneo ya Bilali Siaka za Family. Captain, now do you let me go? Gwiciro na muthenya wa muthi andu magwitikirio kinya guku no we nwe mundu uria ukoretwo uthiete thabari na ndiki munyonyi andeto icio ndiraigua andu makiaria ku ati anga pastor u akau ndikwera ku tindageria ndeto icio ucio ni mucenene ko andu mamenye uhoro wa na andu makaragia na family ya andu aya mukiaria maundu na guku mitambo-ini mukamenya ha nyina irungu na he irungu na he ciana ciake koguo ni ngiuga mundu aremwo kwanjiriria thabari yake toria Eva Maina anyitirire aini ne mwamona guku kinya kigendera muona haria uria Tamko Sacco ethiete igathi yakite wale mogwaka tigana andu aria maraka tiga utiro kigucia ndero na iguru muri mone ndogo augaga njae mahiga. So mimi nataka kusema mimi nyinyi Tamko Sacco agoro he mundu tare ndogo mureka athi nake anjiririe thabari yake no atigana na Tamko Sacco na wira uria mararuta kongole Tamko Sacco kongole Eva Maina. Maundu maria me guku maramutanga megi barabara ni njui ni maramutanga na njira nene na maratutanga ithuothe na ni njui ni moru. Bwana Moses Kuria ni njui ni ui thabari atutwaranite nayo kuma rira ndari PA waku uria tundi PA waku miaka 10 acira kare tutwaranite na wira uria turutite na barabara iria twanjirie na maendeleo maria twanjitie na aria makinyite andu aguku ni njui taru falero ni ajitie kunjeka marima no goro cio twi naguo na ni tuguthondeka o mwaka uyu turi na bara iria ngicina guku toguo mundu gwitwo MCA aria na uhoro wa githomo thukuru uyu tihiri ndoka ria mbere na ha kianda turari guku mweri utathirite kana mieri iri tukihanda makorofia nigetha thukuru ino kagiaga na source of income atukiwa to kuhanda makorofia. We have started a cooperative iria rigura mikorofia yo yanyu na ya macukuru nigetha cukuru uyu aciari matige gucoka gwitagio bia perpetually kana higo ciothe nigetha thukuru ugakorwo wina kaundu wina ko karegetagwo own source revenue kauta gukorwo kioya tubeca
nigetha ukahota gwikira maundu utegwitia muciari acoke muko no cio niguo wira witu riria ithuĩ twarũgama gũkũ twathiũrũrũkire twĩ team twanjĩrĩirio nĩ President William Ruto tuokire harĩa Gatũndũ maita matanyihiire matatu twĩna President, Deputy President, Governor, Women Rep, Senator, Member of Parliament, MCA na he maũndũ marĩa tweranĩire. Among them nĩ twaugire nĩ tũgũthondeka kahũa, tukiuga nĩ tũgũthondeka macani, tukiuga nĩ tũgũthondeka iria, tukiuga nĩ tũgũthondeka thibitarĩ, tukiuga nĩ tũgũthondeka bara. O mũthenya ikereka rĩa rũhĩa no twĩ njĩra-inĩ ĩrĩa ĩho. No niĩ ndaria na mũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ njuge ciugo iria ndĩrerirwo nĩ nyina Irũngũ ndĩmwĩre haha aranjĩrire hwaĩ atĩ Gatũndũ gũtirĩ thibitarĩ no manyũmba gũkoragwo. Ũguo nĩguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ? Ũguo nĩguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ? Atĩ wathiĩ thibitarĩ wa Gatũndũ no ikare hau ũtinde mũthenya mũgima gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria ũhana gĩko kũrĩ andũ acio matirenda gũkuona nĩ ta ũranunga nĩ ta ũrabangĩte kũrwara atĩ matirona we ta wĩ mũndũ. Na nĩ ngwenda gũthathaũra nĩ ũndũ wa ũrĩa katiba itũ ikarĩte. Haha nĩ njũĩ hatingĩaga mũndũ wanyonire ngĩrehe transformer ya thitima kũrĩa Gatũndũ thibitarĩ. Tondũ kũrĩa Gatũndũ thibitarĩ twĩna plant ya oxygen ĩngĩhota kũruta oxygen njiganu ya thibitarĩ iria ciothe ci Kiambu. Kũrĩa Gatũndũ twĩna macini ya gũthambia nguo, mĩrĩngĩti na macuka ya kilo 170 an hour. Ũguo nĩ kuuga gũtirĩ nguo ya thibitarĩ any linen yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna gĩko. Kũrĩa Gatũndũ thibitarĩ kwĩna CT scan ya Siemens ĩrĩa ĩ Nairobi Hospital. Aka nĩ mũhe ũhoro. Kũrĩa Gatũndũ thibitarĩ kwĩna gĩtanda, kwĩna 12 bed ICU. ICU ya kũrĩa nĩ ya itanda 10. Kendĩkie. No kũndũ kũrĩa Gatũndũ indo icio ciothe itiraruta wĩra. Ciothe andũ maratũmwo gũthiĩ kwa private kũhũrwo mbica. Nĩguo kana tiguo? Ndikĩmũnyonyera nĩ mũtũme Thĩka kũhũrwo CT scan na CT scan nĩ kũrĩa Gatũndũ thibitarĩ. Nĩguo kana tiguo? Tũraria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩguo kana tiguo? Ũhoro ũratũra gũkũ mĩtambo-inĩ atĩ andũ maratũmwo thibitarĩ cina gũkũ anga thibitarĩ harĩa Magomano tigũtinda gĩthũkia thibitarĩ cia andũ. No kwĩna kũndũ andũ maratũmwo tondũ thibitarĩ ndĩraruta wĩra. Nĩguo kana tiguo andũ a Gatũndũ? Nĩguo kana tiguo? Rĩu ndĩra kũmũria atĩrĩrĩ, nyina wa Irũngũ ndĩrarĩ gwake hwaĩ ena tũcui na tũterĩhirwo nĩ gavana. Nĩguo kana tiguo? Na nĩkĩo twathuragwo nĩgetha tũkauga maũndũ marĩa tũngĩhota ithuĩ gwĩka marĩa mũndũ atangĩhota kwĩkĩra kĩũmbe. We gwaku no woe njui, no woe ngũkũ ũkomererie tũcui, no ndũngĩhota kũrehe thibitarĩ, ndũngĩhota kũrehe ndawa thibitarĩ. Nĩguo kana tiguo? Ũcio nĩ wĩra wa thirikari. Nĩguo kana tiguo? Thibitarĩ ya Gatũndũ rĩu niĩ ndĩ mũno ndĩraugĩte ndikwenda mbara tondũ tũrathiĩ kwaria ũgatuĩka nĩ mũrarũa Kiambu no mbara ngakira. No angĩkorwo kũhĩtania gwakwa na gavana wa Matangi nĩkuo gũkũgiria mũndũ ta Ndiki akue, so be it. Nĩ tũhĩtanie. Angorwo tũkũhĩtania na mũndũ atige gũkua nĩ tũhĩtanie nake andũ matigakue. Nĩguo mwathurire gũkũ Gatũndũ ndĩmũtetagĩre. Na niĩ ndĩ gũkũ thurĩtwo nĩ andũ a Gatũndũ. Ndirenda kũmenya kana nĩ national government kana nĩ county government. JJ, you either shape up or you ship out. Ũguo nĩguo gũgũikara gũkũ. Thibitarĩ ya Gatũndũ nĩ kũruta wĩra mwende kana mũtiende. Twĩ hamwe? Nĩ tũraiguithania? Thikĩrĩria. Thibitarĩ ya Gatũndũ nĩ kũhe andũ aya motungata mwende kana mũtiende. Na gũtirĩ ũndũ tũroranie na inyuĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, mũndũ wa Gatũndũ athiĩ kũrĩa akore ndawa. Nĩguo tũrauga. Mũndũ wa Gatũndũ athiĩ thibitarĩ aheo gĩtĩo oywo na ahũrwo mbica.
aheo motungata nĩguo inyuĩ mũrauga atĩ thibitarĩ ya gatũ nĩruta wĩra nĩ mũrenda kũmenya no wĩnayo kana inyuĩ mũrenda motungata rĩu tuge ũũ athikĩrĩriai ndĩmwĩre athikĩrĩriai weje thikĩrĩria thikĩrĩria inyuĩ mũtindaga mũkenegana mpige kelele mtajua hii maneno lazima mfanye ithuĩ tũtirenda kũmenya no wĩna thibitarĩ ĩyo tondũ mbeca cia thibitarĩ na nĩ ngona kũmwerethera na arĩkorwo karũgwatha mauma gũkũ nĩ ngona kũmwerethera mbeca cia thibitarĩ iria iheanagwo kaunti ya Kiambu ĩna ciringi bilioni 21 ĩnacio no nĩ kũroneka mbeca cia kũgũra tũcui ndĩronire ngathĩti-inĩ mũkĩandĩka atĩ nĩ mũkũgũra tũkũrwe no gũtirĩ na mbia cia thibitarĩ ũtanamba kũrehe tũkũrwe wambe ũthondeke ũrehe ndawa gũkũ thibitarĩ ĩno no cio ti ũhoro tũrarĩrĩria na tũtirathaithana na cio tafadhali gũtirĩ ũndũ tũrathaithana haha ũhoro wa mũndũ wa gatũndũ kũheo ndawa na kũheo motungata na kũheo rigitani tũtirathaithana gavana wa Matangi kuja hapa nende dawa kwa hospitali sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi hii maneno mengine yote hii sijui nini ni kelele kono kukuroneka pesa haya reka mwecimu arĩkie kwaria tũrĩkie nĩgetha tũrĩkie mũcemanio witũ na thayũ mũreke tũthike ndingu ya Mũnyonyi na gĩtĩo mũreke tũhorere mũcorere horai koguo nĩ ngũrakuo ũndũ ũyũ na niĩ ndirĩ cuba ngiuga ũguo ndirĩ thĩinĩ wa cuba ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ a Gatũndũ no nginya thibitarĩ ĩno ĩmahe motungata andũ arĩa mena thibitarĩ ĩyo mende kana matiende na hau nĩho tũrĩ andũ a Gatũndũ ũguo nĩguo mũrauga tũheo motungata nĩ mũkwenda gũkaigua mũndũ ũikarĩte thibitarĩ thikũ inya ategũtungatwo nĩ mũkwenda kũigua ũguo rĩngĩ niĩ ndikwaria maũndũ mangĩ